Haha tuli thutha wa Liz Wanyoike preparatory muthenya wa umuthi na niho duka itu turenda gutuika wa kumirehe turenda gutuika kurehe duka itu haha niki duka itu kururia twatwikire akumihikura duka ya Nairobi yatukire ya guka Nairobi 2024 January 27 ndio twatwikire ya celebrate duka ya Nairobi mwaka ucio wa 2024 Ngai ni atwikire wa turathima agitunyitirira agitutwara wega mweri wa 11 mweri 15 twagire na branch ingi mwena wa Naikuru o mwaka ucio wa 2024 so ni kirathimo kugia branch igire mwaka omwe na o mwaka ucio wa 2024 December mweri 18 twagire na mkaza wa mwaki uria watwikire wa utushokia thutha kana wa utura break hanini wishi maundu ma Ngai matiuragio kururia mundu ugaga Ngai ndoragio ekaga uria akwenda na ndoragio ni mundu so kuma hau ntukoretwo tukirite muno social media kuma ihinda riu na riu riri nirio ihinda riria ria kwaria ni gukorwo twina haria turarehire dukeyo tondu haria twari space ni iranyihire muno makiria as you know kuri mwe yahire so iyo yahire riu tha cikoretwo tutigitwo na go down imwe which Modern Furniture Pacific ndingiganira hau kwa ihinda riu tondu kindu kia mbere a Kenya ni maiyukirie duka ya Modern Furniture Pacific so space ikanyiha so space inginyiha mundu acaragia warie na wacaria warie ndungikiria duka ya Arame o to uria kururia mundu amenyaga kineneha ndacirio ndikanini ndimenyaga ngineneha ukoragwo ni wanenehire so ugu no guo biacara ihana ndingigirio gukura so twa expect atiriri mwaka ucio wa 2024 twajirie na wega tugithie na wega no gutiaga irima na muikuruko no twagire na guikuruka uyu ni mwaka wa 2025 Ngai aratwikire agutuhe duka iria igukorwo niyo main kana niyo HQ ya Nairobi na niyo thutha wa Liz Wanyoike preparatory na niyo igukorwo niyo tukumwira riria tugukorwo tukihingura no mbere ya tumwira riria tugukorwo tukihingura ri duka ino ni irawaka kururia no ukiogure no ukio shop indo ciaku kamwira bishop witu aumite ruraya nigetha oke amihingure so thaici tutingihingiria client moke magure niki gitumi tutangimahingiria moke magure tondu ni makoretwo matwagite ihinda inene ni makoretwo matai na variety ya iti kwa ihinda inene tondu space yari nini so riria magia space ri mafatire mahingurirwo nigetha mafeel gikeno kiao mundu okia a shop ugiake window shopping duka itu na duka citu ciothe ni open ya Nyeri ya Naikuru iria ari thutha wa Clayworks iri hot kuga ni yeherete no ndigikorwo ina hinya kuri no yi ha thutha wa Liz Wanyoike tondu iria ni ira hinyo ni space so ndiri na hakuiga variety ya iti we ungienda guthie ku ungienda guthie hari uramenya ni ukota gucagura kindu ndugutinda ugithiuruka muno so we ukorwo kwiririe na hau no uthie ugure hau we ha thutha wa we kuona ni wega ukihaha Liz Wanyoike niho twarehe branch citu cia HQ niho tugukorwo na thengio na ngera ni thengio Ngai ni gutucokia ringi tihinya wakwa no la Ngai aranjiguirire arona ni bataire gucoka ringi na arona ni hagirire ni duka ya Modern Furniture Pacific ri ndikanahuke Murage kiuria kire na Kenya ringi mangida ukimenya ni riri undu cio the wa duka ya gukuhira na maundu mera makoretwo makiario maingi muno maundu macio mothe ni mathirire tugaga atiriri riria wi social media kana riria wi yani digimiruta ata riria wi in social media kana riria wi public figure andu ni mari maundu maingi mangiaria ke gwire kindu kimwe kururia riria twari cukuru ni gwakoragwo na composition ni gwakoragwo na incha composition ni mundu gwagoria wothe angienda ule composition yaku andikite tigo yako yandikitwo twiragwo no wiro andike about gwayugwa koragwo atia kana muda wa handu hana uhana atia no ringi twirwo twandike uhoro wa mugunda muna kana cukuru ngania no
erwe yandikwo ni andu igana rimwe kana ni andu 200 no hari andu acio 200 ri gutiri uri andika ahana nie nongi so the next uguo no guo kuhana ginya category kadu aria turatura thaici ni maramenya mundu makiria mauria wewe ui so ndungimagiria tondu wi kindu gitagwo public figure neke umarie ni etikirie kwaria ni etikirie kuuria mangienda kuga ni kiria ndaugire kururia ndigatwira mundu ndikoya kanua gakwa njokerie mundu ndigathie haria page-ini nyone ari wega ngurume tondu ndarikirie kumenya kindu kimwe kwinyihia ni thogora munene muno. Thank you muno Murage. Netoke na muno na ndona kundu guku ni kwega fiu na hari space ile otigite ru haha ni wa gukorwo ikiria ni kuo mweno ni kuo factory yako mweno ya showroom ni ona ni hingure ona nona kwina indo irapakwo kuria indo ire nguiguite ikiru irathio gitengera tondu ithui twakaga country wide so utire mundu ungiuka kugura kindu guku aigue ni munyiririe aigue kugura kindu giakwa dynamics ya gutwara gwitu tumeraga ngari cikwe cia kuigana transport iko ya kuigana na we don't charge transport tukwiraga wikire maguta tukinyirie kindu giaku haria kirendo gikinye so tugaga atiriri na ni ngugo guo kururia ringi ithu tuli Kenya na ithu turakora na ithu tuli sector ini ya bao ka tuli sector ini iria tuli o sector iria urahurana nayo reke tuteithanie gukuria bururi witu kabisa reke tutige uiru reke tutige rumena icon ijakaga na bao no cio ngekaga na bao no cio ngekaga na bao ni tunyitanire tukurie Kenya kuti hindi nguria reke ngwire kindu kimwe ndingenderia a Kenya ginya gacunji ga 10 hari 100 a Kenya ni aingi so hagi iguru ni ungi haha no ungi haria no ungi haria ni guteithania twateithania gwaka bururi witu nigetha tugie na manufacture nyingi nigetha tariu nie I don't import things ya guthoma ndathoma ngauta material iria tutangihota gwaka kwa kwene bururi wanja ta urehe guku but ni ngoragwo njikirire muno kindu gitagwo manufacture wa kiwaido ni ngoragwo nyitirire hau muno. Wow. Thank you so much Murage. Nitoke na wish you the best and enjoy ona mthenya wako hingura tutakuwa hapa. Thank you. Bote no muraruta wira nake bote no turaruta wira nake ona ndona ni akinya ari haha thi ona wika gucokeria ngatho muno kururia kuna ndaika cia kwicio na ithatu dio idigi kuheki no guhe mbeca cia kuigana no nguire ni gitio kinene muno atuika ya utumira muthenya wa umuthi thengio na Ngai akurathime muno haha tuli turugamite Murage atwira ni mariganitie na Rizo Wanyuike preparatory farafara-ini ya Thika Road farafara ya Thika Road niko ka farafara ga keri so we behind Rizo Wanyuike kana thutha wa Spamon kana thutha wa Shaki Garden ni haria mundu aria Shaki Garden ni ukumionera urio haria we thutha wa Spamon ni ukumionera we no tuli direct opposite Liz Wanyuike preparatory. Asante sana. Yes. Until next time, bye bye.